ahorwa goka keruta mathata nani ma nima eguka mangai ugwa ringithanetie ngiti murango naguo niguo cio wa nyumba ai ekuingira nani amenyitire o akimiguthithia ruthingo thani igiatuka nona kwihugura uguo anjokereirio ruhi kiromo gigiatuka agucurukanirie kiamba ngiringwo haha mani rubaho ruriri icoka ngiringwo na guku riu ni uri arakugucururukanio nyingi igua sadi gukira ona ko ndire nguo na ndareke njikire nguo ni ndaugire mbu we mwega mwiroreri wakwa na subscriber wakwa na fan wakwa we nyendete muno ni ndi mwega muno marito makwa njitagwo Simon K ni ndai kunyita ogeni muthenya wa umuthi gwiraga ukeigua wi haria hagirire karibu sana na riu ri ona ndikwamba guthie muno tondu ndina kaundu kega muno ndina ko ndakurehera muthenya wa umuthi video ndirekite muthenya wa ira na iyo ni ndirakoretwo ngikugwetera uhoro wigi broti gukorwo ngikulaunchira broti njeru muno ndina cio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na gakena muno tondu broti cio ndiragwetire hana ndirigwa andu makinjira Saimo ndumira mapu buke mwe uguo broti ici haria ciriri ci farafaraini farere ya Garissa Road he handu ndirakwendagiria broti cia 250 riu mugundo uyu ri uri hau thutha hani ni kindu mita igana rimwe kuma farafaraini ya Garissa Road highway uguo handu haha ni hega na commercial na residential no wake muci wa guikara kana broti cia gukomborithia na riu ndu uri urangenirie ni bei iria cirendio ati broti ciira mini na mama no nyende uthina hau andu aria mugathie site murie andu aria me hau marendia broti icio mbeca cigana cirendio 350 no na ke director tondu anjiraga atiri ni sai mugunda investite tene migunda eno ndaguraga tene igikuya cenjanagio na mburi ni thia kuga maka ate wathia ukaigwa mugunda ikemo urenderio ciringi anga 20 miaka ya tene muno bai na ti tene no ni ma 2010 na ku riu director anjira kamugunda ku ni agukanyita na kau nega Christmas offer ona producer wandike hau wandike Christmas offer mugunda wi hakuhe na rami kia ya 50 by 100 shiringi 180 peke yake na ona wenda kugura na installment ukugura shiringi 189 kama kawaida kuringana na tukoretwo tukendia share nyonaga ringi director mundu akigura na installment okagerera shiringi 30 kana 50 na no igwe no wongererwo ki ona stina kinya 20 189 installment plan wigirire deposit ya 50 balance uri hena mieri 6 heno horongi mwega muno ndiraiguire director agweta aranjiririe atiriri tondu tuge ni Christmas offer ri mundu uri ukugura share igire na agure cash ri ni akuheo ndurume ya Christmas uguo we ndukagura ndurume ya Christmas ukugura share igire uguo ge na broti igire shira mine ucoke utinde kuona ndurume na tiga torume atika kiuguo ndurume ya Christmas iria mukari ya Christmas na ti nyingi na shira mine ci handu hega muno no wake muci wa guikara na no wake tufuroti tahura na beno ya thimu na ihenya muno star na thira 0715 99 9909 0715 999909 mwe karibu sana ugienda gucera ofisi kuria Thika building itago Emco Plaza building third floor room 302 na he undu ndiraiguire mundu anjira ira aranjira atiriri Saimo kuma riria mwambirie kwendia broti na Tayari muthire mwacenjia ofisi tutingicenjia ofisi tondu wa riri tukiendagiria indo njega no mikora niwe ikaraga gicenjagia maritwa na ofisi riu guku ni Tayari ofisi ni Emco Plaza mwe karibu sana na ona ni nguraga ungienda broti cio no hurire na namba eno ya thimu 0724 33 3313 undu ucio ngi nguririkanie wewe muciari wi hau we urathie na mbere ku-enroll kana gutuhurira ni undu wa enquiries cia kothi iria twina cio turafundithia ciana guku na nicio ndenda guthomera haha umenye uria twina kothi nyingi njega tungifundithia mwana waku taru twina kindu ta film production maundu megie video camera editing film making music video shooting maundu macio mothe graphic design digital marketing by the way ukai muthome digital marketing videography photography ugenda gutuika professional photographer just come here fine art animations content creation ICT IT computer packages nimuona ginya mobile phone repair and laptop repair maundu macio mothe me guku ukumona guku
electrical and electric technologies. Butiuke guku na ni kwega by the way. Na ndirakurire guku advantage ya guku ni ati it is hands on training. Okorwo ni mwalimu mura interact nake haha kwa haha. Ngwiraga akorwo ni kamera urathoma. Wathi wafundithio werwo ni kamera yoyago mucokaga himu waikuruka guku mugoka mugeka podcast haha uguo mukarekodi ukero riu thiu edit kana okorwo nduonetio kwedit mundu ekaga no ruruta wira ucio wika uguo ni undu uri urathoma tugatigirira na waweka practically ati ukiuma guku by the way ndugabatara guthie handu hangi na maundu macio mothe waigwa gikuetera haha niguo tureka na nie to ni njui ni kuri andu mokite guku na ngona magakorwo me very successful ukona ciana icio nicio maguku ikenete muno mwana akauma haha na ngwiraga ithuĩ ni tutaraga mundu na tukamuonereria tukamwira gera gacira gaka ndukura gaka ndukuhitia okorwo ni maundu megie kamera weka tukakwira gera gacira gaka hingura page ciaku cia Facebook ambia kwi marketing na njira eno thie handu haria ndukura maundu macio mothe guku ithuĩ guku maundu maria turakirieti guku to ni njui Ngai ni akurathima guku turathima muno miaka igano ino guka muriukaga guku tukamera hapana huku hakuna chance sasa tuya gikundi kiria turera twaigania tukamba guthongana uguo mwe karibu muno ukai tuthi na mbere na already kwina andu majoinite aikorwo na mwana urarikirie form 4 murehe guku twina short courses twina full courses uguo ingi ona strafatarati ukorwo ina qualification ya KCSE na ni kuriria ciragibatara ukorwo ina qualification ya KCSE tugacoka tugakuhe certificate ona kana diploma na tondu ngitangatha kana Gikuyu tutifundithanagia na Gikuyu ni Githungu mko karibu sana ni undu wohoro makiria tuhure na namba ya thimu 0724 33 3313 0724333313 so mwe karibu muno reke muthenya wo muthe tuthikiririe maundu maria twina mo guku na wikare hau na ni njendaga kuga ati undu wothe ukuigwa thini wa video iria i haha ti murugamo wakwa nyendete Simon K na ti murugamo wa platform ino ni murugamo wa mugeni wakwa ti murugamo wakwa ni no mugeni hete platform okiarie no ti murugamo wakwa so mko karibu sana nenda munyita ugeni eroreri aitu muthenya wa muthi ndina rugano ndenda tuthikiririe rwa mutumia wa Njerera kana mwiritu wa Njerera so mwikare hau na mutigagithege hau na ni nyendaga kuga ati maundu maria mukuigwa makiario guku ti murugamo wakwa ni murugamo wa mugeni uyo wakwa karibu sana mugeni wakwa geithie eroreri aitu mere marito tucoke tuthi na mbere thank you ndakena ni kunyita ugeni guku mwiroreri ngugeithie ndakugeithia wi mwega karibu sana thikiririe rugano rwakwa ndevo maundu maria ngwaria ni maundu maria ngereire muturire-ini nginyanagia na riu njukite kwi handu mundu akinyaga ukaigua ngoro inamite ringi ni maundu maria ucemanitie namo na maria urathie na mbere na kugerera no kaigua nginya haria wakinya no wiiturure niguo ngoro ehone no gie na a fresh start njitagwo Magi nimete mwena wa Murang'a okay guciarirwo mwena wa Kiharu ku Murang'a mwena wa Mugoiri amia akijara I think ari gwa cucu but finally ni agicokire agikihika na riu kuria ndokire gukiuhigira riu twakiri kwa baba na by then akigite ka brother gakwa okay na kuu ni kuo gitureragira kwa cucu riu kwa guku mwaika riu kuu riu ni arutaga wira ta wa gutuma nguo uguo undu athia gutuma riu kuria kwari gwa cucu na wira ucio niguo akirutaga ni athiaga na ithuĩ rucini gacoka na ithuĩ hwaĩ-inĩ baba ndaikaraga kuo aga gwĩ kũndũ arutaga wĩra no nĩ agiũkaga mahinda kwa mahinda na mĩikaranĩrie-inĩ gũtikiagaga tũmaũndũ 1 2 3 nĩ ndonaga magĩikania igũrũ no ndikĩũĩ kĩrĩa moranagia kaingĩ na rĩngĩ nĩ ũgũkĩona rĩngĩ nĩ kwaumĩra nginya mbara rĩngĩ nĩ megũkĩrũa no magĩcoka magakĩiguana mũtũrĩre nyingĩ ũgathiĩ na mbere ni mahitanagia rimwe nginya tugagĩcoka gwa cucu okay kuria mami aumite hĩndĩ ona rĩngĩ ndigĩkinyire wa kũingĩra cukuru koguo thukuru ĩrĩa ndĩratwarĩtwo ndĩ kũrĩa rĩ ndiakĩamba ndamĩtiga okay toka gũkũ nyingĩ ndaingĩria ingĩ ngaithie na mbere ũguo na mathomo
Twaikaikara rĩ ũyũ baba oka tũgacoka ũgagĩthiĩ ningĩ kũrĩa ũgagĩthiĩ na mbere na mathomo ũgĩthiĩ ũguo gũgĩkorwo rĩmwe twĩ gũkũ rĩmwe twĩ na gũkũ mami nĩtakinyire handũ akĩnoga na rĩrĩa baba amũhũrire rĩa mũico nĩguo aume kũu ndacokire rĩngĩ aumire akuire indo ciake na agĩthiĩ gwa cũcũ na ndaigana gũcoka by then ndarĩ standard 3 ndarĩ na kĩndũ mĩaka 8 my brother karĩ na kĩndũ mĩaka 6 hau ũguo na hau nĩho rĩu ambĩrĩirie mũtũrĩre ũngĩ akĩandĩkwo wĩra hena mwarimũ wamwandĩkire wĩra na ngĩtwarwo cukuru ya mwarimũ ĩyo ndatwarirwo arĩ o head teacher kuo ũyũ mwandĩkĩte wĩra na kũu nĩkuo ndaingĩrĩire standard 4 rĩu mami nĩandĩkwo wĩra kũu hau bakwendagia nguo o agĩtũmaga tũtirakĩinũka gwa cũcũ nĩacokire akĩona nĩ wega akombore nyũmba kũu rĩu arutaga wĩra ka shopping center-inĩ kau na agĩkĩambia mũtũrĩre ũngĩ na ithuĩ kũu nĩkuo twaikaraga kanyũmba kambĩrĩirie karĩ o simple gatarĩ na tũindo wega gatanda nĩ kau kamwe nĩko mũracĩa gatirĩ itĩ mũraikarĩra rĩngĩ tũbũyũ na tũmĩkebe hau ũguo but eventually nĩgathire kagĩte tũindo ũrĩa arathiĩ athũkũmĩte rĩ tiga ũkĩhota kũgũra gatĩ ũguo ahote kuongerera itanda na indo rĩu cia nyũmba to tũragĩthoma amũtũrĩre no ũrathiĩ na mbere no arĩ kĩo tondũ no akĩrĩmaga rĩu mwanyu o arĩ o hau wĩra-inĩ rĩ nĩarokĩra thinacara agathiĩ mũgũnda kũrĩma agathiĩ rĩngĩ nĩambĩrĩirie ũguo kũgũra gacaũ nĩakinyire handũ akĩgũra gacaũ ene ekũrĩithia atura tũbeca tũnini akendia agacokia kangĩ rĩu to aragĩtũrera bunjuge nĩageragia tondũ takũrarĩra tũtirĩ twararĩra tũtirĩ twaingatĩrwo school fees kana nĩtũmathĩna tũu onokorwo tũtiagĩikaire ũguo wega rĩ at least tũtiarĩ oru mũno na no ndĩragĩthoma ngĩgĩthoma primary ngĩrĩkia gĩkinya wa kũingĩra secondary rĩu wathomwo na mathĩna tondũ to smooth ũguo no nĩ gũstruggle arastruggle handũ haha ndarĩhagwo mũcara mũnene anjĩraga ũmũthĩ mũcara ũrĩa arĩhagwo niĩ ngarigwo ona mĩkaga atĩa kũrĩha nyũmba tũrĩe na arĩhe school fees to niĩ anjĩraga ambĩrĩirio na 2,000 no na rĩu 2,000 nĩ 209 by then just imagine mweri mũgima agĩũka ũguo niĩ akĩnjĩra njĩire ona thutha wa kuma hau akararĩhagwo 4 na ti tene mũno no rĩu nona rĩu okorwo nĩ ta mũgũnda nĩegũgĩthiĩ ũguo oke na kĩrigũ ũguo nyeni ũguo rĩu nona rĩu nona rĩu tũbeca tũrĩa arona haha na rĩngĩ aingĩra mũgũnda akona kĩndũ akahũrithania ũguo rĩu mũtũrĩre ũgagĩthiĩ na mbere rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ ndiakĩrĩkia primary ndakinya wa kũingĩra secondary nĩahotire kũnyingĩria thukuru yarĩ nearby ndangĩakĩhotire gũkĩndwara thukuru ĩrĩa ndetĩtwo na no ndakĩandastandire although ingĩgakĩnyita nĩtwagianangire tondũ ndaugĩte ona ndigũthoma okorwo ndigũtwarwo cukuru ĩyo no ndagĩcokire ngĩkĩigua na ngĩkĩambia kuo form 1 na ngĩgĩthoma form 2 nginya form 3 na form 4 na ngĩkĩrĩkia cukuru my brother nake rĩu twagĩũkĩte okĩte ndĩ form 4 ndakĩingĩra form 1 oro thukuru ĩyo o thukuru ĩyo rĩu niĩ ndiakiuma ndamũtiga cukuru ũndũ ũrĩa rĩu wakĩrĩ ho rĩ nĩtwagĩkire kĩgeranio na ngĩkĩrĩkia but mũthenya ũrĩa ndarĩkirie kĩgeranio nĩndirikanaga ndigũkĩrĩkia rĩngĩ na ngĩkĩinũkia ũguo hwaĩ-inĩ ũcio cũcũ nĩandũmire nduka
Okay. Akĩnjĩra nĩ arenda ngĩre mũtu. Na ndingĩrika nĩkĩ kĩngĩ andũ rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ ndĩ gwa cũcũ tondũ ndakinya rĩu ndoka njũkĩte ũguo form 3 kũu form 4 niĩ ndatigire gũikara na mami plot. Okay. Niĩ ngĩona nyinũke ngaikara gake gwa cũcũ tondũ no kuo nginya my brother rĩ tondũ akinya wa kũgimara rĩ na mami nĩ amwakĩire rĩu karumu kũu kanyũmba kũu nĩkuo agimarĩire. Niĩ ona niĩ ngĩigua na ndigũcoka gũikara gũkũ ĩ ebu thiĩ mũciĩ. Rĩu nĩkuo rĩu ndagĩikaraga. Rĩu cũcũ nĩ akĩndũmire nduka mathaa ma kĩndũ kwarĩ kĩndũ thaa 10 ũguo rĩu ti sapa rĩu. Ndaumĩra rĩ hena mwanake twakoretwo twagĩa ndũgũ ũguo by then na arĩ mwarimũ wa cukuru ĩyo ndathomithagia. Okay. Ĩyo ndathomagĩra arĩ mwanake ũguo. Athomithagia. Uga ndathomithagia. Niĩ ndathomagĩra athomithagia. Rĩu rĩ nĩ okĩte handũ na hau no ona kũthengia gũkorwo twĩna ndũgũ niĩ ndirenda attachment ĩyo nene atĩ kũingĩranwo kũu kũnene rĩngĩ nĩ anibuate ũguo ngamũhemba ũguo nona to niĩ ndiĩ na bata na relationship nake no atena ndĩrĩ o mũndũ mũnini nditaũkĩirwo maũndũ ta macio na niĩ all the way ndarĩkia niĩ itarĩ na boyfriend ũhoro atĩ wa boyfriend niĩ ndiendaga. Nĩ ndonaga ta rĩu rĩngĩ airĩtu arĩa twathomaga nao mena ma boyfriend marekĩra wega marehumba wega they are ever smart mena mathimũ na kĩ nona okorwo nĩ ta Sunday nĩ marathiĩ ũguo na ma boyfriend no niĩ rĩu ndiarĩ na maishu macio ndiarĩ na maũndũ macio niĩ ndaikaragĩra kĩ oro mũciĩ na ndiarĩ na icera. Rĩu koguo niĩ ndakorwo kaingĩ rĩrĩa wika ũguo rĩngĩ twĩna mami ũguo kana gwa cũcũ. Rĩu arĩ handũ na hau ũguo mena mũratawe ndiũĩ nĩkĩ mokĩte gwĩka na hau ĩria ĩyo nĩ anyonire ndĩ hanene. Okay. Agĩũka nginya harĩa ndarĩ akĩngeithia akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu ndakuona ndauga njoke ngũgeithie ngĩmwĩra nĩ sawa niĩ ndatũmwo nduka nĩ cũcũ na nĩkuo thiĩte akĩnjĩra na tondũ nani thiĩte ũguo ikarĩra haha tumĩranie. Okay. Niĩ ngĩgĩikarĩra akĩrurumia nduthi na tũgĩgĩthiĩ. Twakinya hau twathiĩte akĩnjĩra atĩrĩrĩ no rĩrĩ ndũthiĩte rĩu ka shopping center rĩu kau ndatumagwo ndũthiĩte rĩu kũu ithe ti kuo thiĩte ona niĩ rĩ no thiĩ kuo no ngũgũrĩre kanyama. Rĩu ga shopping center kau no ngũgũrĩre kanyama tondũ no tene ngĩmwĩra aca we twakinya harĩa junction we ũkũnjiga thĩ niĩ thiĩ ndigatukĩrĩrwo ũcio nĩ mũtu wa sapa na ndaikara cũcũ nĩ ekũrigwo kaĩ gũthire atĩa. Twakinya hau nĩ anjigire thĩ aca kwanja ekĩrire maguta agĩgĩthiĩ arũngĩrĩirie. Niĩ twakinya rĩ mwakinya kũrĩa rĩu kũu shopping center rĩu ndathiaga ndegũkĩnjiga thĩ anjigire rĩu handũ hena rĩrĩ kabucĩrĩ na hararugwo like mĩtura na kuguo thutha iti thutha rĩu wa matuka nĩho anjigire akĩnjĩra atĩrĩ tũthiĩ harĩa ngũgũrĩre kanyama we ũcoke ũthiĩ kũrĩa ũrathiĩ. Ngĩmwĩra aca niĩ ndigũthiĩ niĩ ndĩ mũcerere akĩnjĩra Ngai rĩu ma nĩ kĩndũ gĩakwa ũrarega ndĩrutĩire ũguo wothe na no gũkũgũrĩra we ũrĩa ũcoke ũthiĩ. Ngĩmwĩra aca tebu niĩ thiĩ ngagũre kĩrĩa ndĩragũra nĩ ndĩracererwo. Akĩnyita guoko akĩnjĩra aca tũthiĩ ngũgũrĩre. Tũgĩgĩthiĩ akĩũria atĩrĩrĩ hau hena rĩndĩ kanyama rĩu akĩrwo akiuga njĩkĩrĩrwo nuthu na ngĩheo na karatathi niĩ ngĩmwĩra nĩ sawa nĩ ndathiĩ. Ngĩgĩthiĩ tũgĩcemania na rĩu kairĩtu karĩa twathomaga nako oro kũu rĩu tũgĩikara rĩu handũ hangĩ rĩu hendagio chipo tũkĩambia kũrĩa chipo hau hĩndĩ ĩyo mũtu ndigũrĩte aca na nona nĩ gũtuku tũkĩambia kũrĩa chipo hau. Tũgĩikara hau hĩndĩ ĩyo rĩu ithuĩ na ithuĩ twambirie story hau ũguo tũtirĩ na ihenya no ndĩramenya atĩrĩrĩ gwakuhĩria gĩthaa fulani niĩ ngũthiĩ hurie mũtu na njĩke atĩa na nyinũke. Tũgĩikara gwĩkinya kĩndũ thinacarai ũguo ndaugire Ngai nĩ gwatuka we tebu thiĩ ngagũre mũtu tũgĩtigana na ũcio
ndathie kuma ngicemania riu na mwanake ucio akijia ati ni kuinuka ngimwira ni kuinuka akijira atiriri ebu ni ngukuinukia no hena mundu urajita hari uguo ngimwira hatie na thina nie ni nguthie akijira aca wenjeterera uragithie maguru ate na ndina nduthi haha na waikarira nduthi no ndagika 10 nguige kwanyu nguige kwanyu ngimwira ndugithie mwaragie uke agithie agiikara ndari na gathimu ka batoni kimuhurira ngimwira ati riu hindi yo ni gutukire ni kindu theme ni na nyi ndiu ni ki ni ndirarega but at the same time handu ngikiinuke hindi rio hau kimuhurira ngimwira atiriri kari ki uikarire uguo nona ni gwatuka guthi kwira cucu atia akijira atiriri riu uyu aguriraga kirathi ebu nywe tuke ngimwira njohi konyuaga njohi nie ngweterere onywe njohi ngimwira aca nie ni ndathie haya agigiuka ndaikarire hau ta ndagika 10 kuma ndamuhurira agicoka agiuka ngigikarira nduthi tugithie twakinya hau junction handu ajige thi ucio ekirire nyingi maguta agithie o kuria ikaraga athire ahitukite na gate riu hindi yo ni utuku na ndimenyerete kuinuka utuku hindi yo ndiratensi uguo ndirainaina ndirarigo ona nguinuka atia nyina igwo njitigirite ndumari nguinuka atia tha ici ndi wika na ni handu kirenji we wathiaga ni hanene we ni uguthie haya niguo akinjigire thi ngimwira atiri wajiga wandehe guku niki handu unyinukie ndui niwe utumire ndukirirwo na nie ngirakara na ngija muno akinjira atiriri ndakurehe niguo ngekire igoti nguinukie ngimwira ni sawa ngitengere wikire igoti uke kija tutikiambate kikiambata twakinya umurango-ini akinjira ndukiingire ngimwira nie ndiraingira akinjira riu mundu angigukora hau nja ngiuga ati na nie ndi guku thiini ingira we haya akigucia ngiingira akihinga murango athie gwikira igoti agetua ndarona riria arenda gwikira no nie ndirona magoti macuritio kuu nja me mahure agetua ndarona riri ngi niguo anjira ona igoti riria ngwenda gwikira ni ihe kimuria riu urenda atia ni na ndirenda kuinuka niguo anjire atiriri ndika uguo amba wikaikare ni ngumenya uria kuinuka nie ngiambia kurira ndaririkana ni gwatuka ngumweteire uguo the nie ndiciritie ni aranyinukia na riu bona kiria kirangia muno ni atiriri nguthi kuga nyuma koguo nie ndambire ngingirwo ni guoya ungi ngiremwo nginya ni kuinuka ngigiikara hau gukire gutuku biu ona ndarora thaa riu gakire thaa 3 ona nguinuka ati ona itangikihota kuinuka ndivika nie ni ndararire ngirira tondu we ni acokire riu agikoma to nie ndiamwariirie ringi ndaraire njikarite thi ngirira hindi yo ni gutukire biu na no kurathie na mbere na gukite I think ni ndanyitirwo ni toro kindu thaa 8 ni ndahaimbire uriri ona ndigwiciria ni anjiguire ngikoma hau akona-ini ngirora nakumu hindi ino yothe urarira we ona ndarakwariria nie ndimwire ndakanjaririe riu ndi murakaru biu riu ni ndirona gwathia na ndarakwira ume ngutware aca aca ndaranjira ni akinyire handu riu ona nie ri ni ngeire kuoya wa kuinuka koguo riu ona ndira insist kuinuka muno ta riu nie no kurira ndirarira to na ndainuka nguthie kuga atia nona no ndiretigira haya riu nie ri ngigikoma na nginyitwo ni toro weri gwakiari ni athia kurugamira kigeranio no ekegure ndahurirwo thimu nyingi ni acucu tata na ndiroya ona mami nie ndikoya thimu ciao ni kurigwo ngoya njuge atia gwakiari we okirire akihariria ni athia kurugamira kigeranio gitiarikite ha riu weri kuria athiaga ri yari ka distance athia thukuru ingi agiukira na ni akinjariria akinjira akinengera cingigana rimwe akinjira atiriri ni guthie na hamu kawa-ini ugure cai no rie kiranji ni ndiroka no ndana kuhutia riu ona atia aca ni ndiroka riu tigwa githire no nie ni ndaugite o ona guthie atia nie no ndiriinuka na ndekungora guku riu ndi hau uguo ndina mawazo athie ni ndacokire ngikoma
ngĩigua kĩndũ thaa 3 ngĩũkĩra kĩambia kũwaza rĩu nĩ ngũinũka no gũthiĩ kuga ndaire kũ na nĩkĩ kĩrahanĩkĩire na nĩkĩ kĩratũmire njage kũinũka na njage kũinũkia mũtu ngũrutia nako na ngũrĩkia nako rĩu hau meciria-inĩ rĩ ndaiguire mũrango wa gũthagothwo haya nĩ ngũhingũra kana ndikũhingũra nũ ũcio wa mbere ndingĩenda mũndũ wa buroti ĩyo aingĩre one ndĩni ndĩkuo nĩwona kamakũĩ nĩ manjũĩ haya niĩ nĩ ndacokire ngĩhingũra mũrango waringaringwo mũno mũndũ ũrĩa ndonire ndatonganire na mami mwanyu we hau mũrango-inĩ karĩte amenya atĩa wĩ kũu rĩu nĩ acirĩria tondũ rĩrĩ ndũgũ ĩno rĩ nĩ arona he kaũndũ tũratwarana na nĩ arangania azin amenya atĩa wĩ gũkũ niĩ ngwĩciana ũrĩa thamiri ciake ciamwĩrire atĩrĩrĩ tondũ nĩ mwakoretwo mũkĩonana nake rĩmwe kwa rĩmwe ũguo na mami akamenya akerwo nĩ mũtumia wa buroti ĩyo rĩu rĩngĩ hĩtũkĩire ũguo kana mami andũ matũma rĩngĩ ngũthiĩte gũikara na mami andũ mamaĩ thiĩ ngatahe kĩrĩa kĩcima-inĩ rĩ tondũ rĩngĩ maburoti ĩyo kũu gũtirĩ rĩ ngathi akahe nona ngauga niĩ ndigũthiĩ rũĩ gũkua maĩ kaba tu thiĩ eke atĩa ahe koguo nĩ ngũthiĩ ndahe kau kamũberethi-inĩ nyinũke ĩndĩ ĩyo ngũtua gũtirĩ mũndũ ithe kumbe hena rĩngĩ mũndũ ũrona like mũtumia ũcio rĩu nĩ anyonire na agĩthiĩ akĩra mami na mami nĩ angĩahũrire we no nĩ twahĩtanirie ũru biũ koguo nĩ amenyire na akĩngeania agũkora kũu nĩ gũkuoya mami okire akĩnjũria nĩ wewe nĩkĩ ũreka gũkũ ehang'ania rĩu akĩnjũria kũrĩa rĩ ngĩmwĩra nĩ athire mami anyitire guoko akĩgucũkania akĩnjia wĩ mũnini mũno kwambia maũndũ maya ngĩnjia uma tũthiĩ kai niĩ no kuma ndaumire tũgĩkĩinũka no tũgĩthiĩ na njĩra anjũragia mũgũra rĩcio ũrenda kũhika nĩguo anjũragia niĩ ndikwaria anjĩre niĩ nĩ ndagĩthiĩ na twaikara na mami no ũndũ ũrĩa wakĩrĩho mwanake nĩ gũcoka gũgwetha nĩ akũhũrĩra thimũ na niĩ ndimĩoe aca ndikũmĩoya no nĩ anyandĩkĩire message akĩnjĩra njoe thimũ he kaũndũ arenda kũnjũria rĩrĩa ndoire nĩ anjũririe atĩrĩrĩ ko thire kũ ngĩmwĩra niĩ twĩna mami niĩ ndĩ mũciĩ akĩnjĩra gũthire atĩa ndigũtigire nyũmba ngĩmwĩra niĩ nĩ nyinũkire no ti kũinũka nĩ erirwo tondũ no twakĩonirwo akĩrwo mami nĩ akire atĩa nĩ angĩire akĩnjũria wĩtĩkĩire gũthiĩ na mamu wanyu nĩkĩ niĩ nĩguo ndamwĩire niĩ rĩ ndĩrenda gũikara kwĩ mami niĩ na ngĩrenga kĩthimo rĩu ĩ nĩguo acokire thutha wa thikũ 5 no hĩndĩ ĩyo rĩ thutha wa thikũ 5 rĩ ithe kumbe we nĩ agũbangĩte nĩ tũgũikarania no niĩ no ũcio ti ũndũ niĩ ndĩraigua gasa niĩ ndĩraigua atĩrĩrĩ aca niĩ kaba he mami thutha wa thikũ 5 rĩ niĩ nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra rĩu rĩ nĩ tũroka ngĩmũria atĩ nĩ mũroka kũ kwanyu gwĩka atĩa na mũroka mwĩna ũ gũkũgĩra ngĩmwĩra gwĩka atĩa akĩnjĩra aca niĩ ndĩrenda gũkũhikia na nĩ ndĩrakũgĩra ngĩmwĩra aca ũguo nĩ atĩa reke ndĩcirie akĩnjĩra rĩu ona nĩ ũndũ tũbangĩte na tũgoka rĩna tũgoka Tuesday nĩguo akĩnjĩire tũgoka rĩna mwĩna ũ twĩna akina fulani nĩguo akĩnjĩra tũrĩ andũ aigana ũna na wĩre kĩ rĩu nakĩnjĩra ngĩre mami niĩ nĩ ndakĩrire mami akĩnjũria mĩaka 18 wenda kũhika mũciĩ no kai no ndĩraigua ndikwĩ ti ũndũ atĩ ndũĩ nĩkĩ kũrathiĩ na mbere niĩ ndiũĩ maũndũ macio aca niĩ rĩ ngĩgĩtĩkĩra tondũ no ndakĩmwendete na akĩnjĩra rĩu ũrandega niĩ ndagwetera ũguo wothe ũcoke ũndege thutha ihinda rĩu rĩothe na niĩ ndĩna bata nawe na ti gũkũ waste ndĩrendaga gũkũ waste kana ndĩrenda gũkũ waste niĩ ngĩkiuga no sawa nĩ magĩgĩũkire
agĩũka we hamwe na family yake, agĩũka we aciari ake, rĩu brother ya baba ndokire akoragwo wĩra handũ na mamu wao nĩ apacĩte. Magĩũka we brother ya baba wao, mũtumia wake, mũrata wake na mũthuri ũngĩ oguka wao, magĩũka na ka probox, magĩũka magĩkĩhũra riboti ũguo. Rĩu tũmaũndũ ta tũu ũguo niĩ na ngĩkĩgĩrwo. No mami titendaga thiĩ tondũ nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ, ona thengia gũkorwo nĩ kũrokwo na werwo mũthiĩ we mborege, ũtige gũthiĩ, mũndũ nĩ ambaga gaikaikara nĩ ũgathiĩ, ũmere nĩ ũgathiĩ. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa, no niĩ ndauga ũguo ngĩkĩrwo aca tũtiragũtiga nĩ tũgũthiĩ, na ũguo nĩguo niĩ ndathire. Kaĩ mamu wanyu atarĩ na no ndangĩamĩkire decision yũge wĩ mũnini? No igua niĩ nĩ ndĩrarega, niĩ no tondũ nĩ ndĩregemera mwena ũyũ nyingĩ mũno. Ũyũ wao? Ũyũ wa rĩu he mwanake ũyũ niĩ na niĩ. Rĩu no igua nĩ aranjĩra rĩu we nĩ anjetera na ti university ya ministaga, rĩu onake nĩ anibirica kaũndũ keho, ngona ta rĩu kũrega gũthiĩ ta gwĩka atĩa ta ngũmũhĩtĩria. Rĩu ũguo nĩguo ndagĩthire. Niĩ sai na hena kaũndũ itanakwĩra hĩndĩ ĩyo rĩ, hena mũthenya ũmwe twahapenire tũkĩonana na tũgĩthiĩ kwao. Tũgĩthiĩ kwao hĩndĩ ĩyo nĩguo anjĩrire atĩrĩrĩ, na no tũthiĩ ngakuonie gwitũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ hakuhĩ twerekeire gwĩka kĩgeranio. Na mũthenya ũcio na kumbe hĩndĩ ĩyo nĩ ndanyita ihu. Mũthenya ũcio ũmwe na nĩ tũtionanĩte rĩngĩ. Aca. Na rĩu ũguo haha arathiĩ gũkũhingĩra gwake ũkome gwake already nĩ mwakoretwo? Mũthenya ũcio ũmwe andwara kwao. Mũthenya ũcio andwara kwao, hau nĩho tuonanĩire nake. Mũthenya ũcio ũmwe. No ũcio ũgĩkinya hau, although nĩ aningĩirie mũno na ti ũndũ niĩ ndendaga, aikĩnjĩra ona gũtirĩ ũndũ ũgũthiĩ na mbere. Ngĩmũhe na tondũ nĩũĩ consequences cia andũ kuonana, niĩ ndoĩ mũndũ onana na mũndũ ũngĩ ndũgũkĩgĩa ihu, na akĩnjĩra aca ndingĩreka kĩ gũkinya hau. Ithe kumbe hĩndĩ ĩno yothe rĩmwe rĩ, niĩ rĩ nĩ ndagĩthiĩ na ti ũndũ niĩ ndeciragia, tondũ ndakiuga no rita rĩmwe na nĩ anjĩire we mwenye ndekũreka gũkinya hau. Nĩ sawa, niĩ ngĩrĩ sawa, tũtiagĩthiĩ na twambia gũikarania. Saimo eke ngwĩre mwanake rĩ nĩ ambia gũke mũrĩu. Niĩ ndiroĩ ũrebi wake. Aca nĩ ambia gũka thaa 5 na no hĩndĩ ndahika niĩ. Koguo niĩ ona kũrĩa ndikũrĩa atĩ ndĩmwetereire oke, mũndũ ũrĩa ũka thaa 5 na nuthu mũrĩu. Nĩ agĩkĩhapenire mũthenya ũmwe akiuma agĩthiĩ. Hĩndĩ ĩyo egũgĩthiĩ rĩ, ndanandigĩra mbeca cia irio, no nĩ ihithaga mbeca piro-inĩ na niĩ ngona agĩikia hoi. No niĩ ndingĩahutirie ciringi yake ona ĩmwe, kana ona ndore nĩ cigana ikia hau. Hĩndĩ ĩyo ndagĩtigire kĩndũ. Niĩ rĩ ndona nĩ gwatuka rĩ, ndarĩ na ciringi 100 ngĩthiĩ ngĩgũra mũtu kiro na ngĩgũra karia, ngĩũka ngĩruga ngima na ngĩcamũkia iria, ngima ĩrĩ ona kĩ na iria tondũ nĩ gũtukire, no yo ndiũĩ arĩoka thaa cigana, na hĩndĩ ĩyo nĩ kĩndũ thaa 3 na nĩ thikũ ya kau ya gatano. Niĩ nĩ ndakĩrĩire ngima hakwa na iria. Oka rĩ kũmũhe ngima, kĩamba ngĩmũhe ngima, coka ngĩmwĩkĩrĩra iria, akĩnjũria kĩha gĩa kũrĩanĩria ngima, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ iria. Hĩndĩ ĩyo niĩ to rĩu mũndũ ũyũ wa mbere rĩ nĩ mũkũrakũrũ hanini kũngĩ, no ati wa age yakwa. Rĩu we ena mĩaka 20 kĩndũ kũu na niĩ ndĩna mĩaka 18. Koguo nginya kũmwarĩria no ndĩmwarĩrie na upo na ndĩramwĩtigĩra, ndĩrĩ o haraihu nake. Nĩguo ndĩrarĩo na iria. Arũgamire na igũrũ akĩnjĩra iria. Amenyitire o
akimiguthithia ruthingo thani igiatuka nona kwihugura uguo anjokereirio ruhi kiromo gigiatuka kiamba ngitebeba ngigoro kuu ngiringa murango ngigwathi anjuririe akinyita piro akinjia ino ni piro ni oi ha hena mbeca kimwira ndikui ni hari tondi narora akinjira ndonaga ngikia mbeca ho kimwira ni nyonaga no utahete rutha rwa kuhutia mbeca icio nona ni ndihutagia akinjira wagire kuruta mbeca haha niki uthie ukagure nyama kimwira ni ndikui pole ndekera tondi nagia reciria riu ni ndambire ndaigua ndu ucio wa ni hit na njira nene kiamba ngigua kugirika kuingi muno na ndanjaririe ringi na ngirira muno ngiuria Ngai ni atia thiko ya gatano kiromo giakwa giatukite ni no thakame ndiraita ngigua sa kaba kwi mami nie ngirira riu nie ndekunjariria tona ndikwaria nake ndakiriire ngimeo ona riu iria ndanyuire na agikoma we no igona ni mureu mundu ni mureu biu agikoma hendo ekuhingurira ufa na ni utuku irarekeina no guo riu niguo agikaga haria agurumukiira ri akigua ngadiri uriri ni no amenya ndakomete hau thi furo-ini ndoire nguo ngiara ngikoma hau ngiuga nio ndaiguire ona uriri ucio ni ndingikoma akinje Ngai niguo kire akinje Ngai maki kariki hindi wa ndorae no no ria hana Ngai kariki no gwikire o hai nie ngiuria mundu ni guthaka na nie kana niki ndiaririe akinjira Ngai ine thakame kariki Ngai mukuruaga nau Ngai nduhaimbe uriri ukomete haha thi niki uriri wiho ngiamba ngiona hai kariki kiuru na mundu uyu nie ndiamwaririe ngimura wetigana na nie akigeria kuhaimbia uriri ngauma haimbia ngauma nie ngimwira ucio uriri ndingikoma no ni ahanire ta igua sorry muno na ni undu eka no ni ndamurwangia ona tataria ndararia raisi niwe wikire no na andu ngauma murefi muno ni ri kwakiari ni agithire akiuma kama kawaida nyumba agithie na arokaga kirafu Ngai aumaga nyumba tene no uge ni wirathie athi kirafu 11:30 gatarathomithie ndwajirari mwana riu nona kuma musimu wa kigeranio riu ni December kigeranio ni kirikire riu nona riu koguo twi holiday mucie no okiraga tene akaroka kirafu no uge athie wira ndau giukira kama kawaida akiroke kirafu nie ri nie ngitinda muthenya ucio ndi muru muno na ndikuria na ndikunywa ndina mawazo maingi muno na gwakinya hwaini niguo ndaiguire mundu ona ndikwenda ngore guku nie ndathie ngikira nguo ciakwa bagi ngietha baiki ngithio kwi mami ndakinyire kwina mairia tono ona ndaumire hau utuku biu kihwaini ndakinya ri mami akigua nduthi arugama hau bara guthie kurora ri akiona nini hai no uria ndirathie tena ndani expectaga mundu rahikire iyo juice ni ati okakugite bagi ngikionania ndorete ngikuruka no aradora ngikuhiriria akinjuria kariki ona niwe ukuriha mundu wa nduthi to nie ri ndiakiri mbeca nie to mundu ucio andihirie mbia nie itangionire tondu ndari ona igana riria rimwe ndagurite mutu na miakinjuria kariki ngimwira ni ucio riu ngimwira ni ucio uranjikire uguo ndonire mami amba aigua ahehenjeka akiuria akimugweta ritwa riu akiuria kaingania areciragia ndiramuheaga mwana akanjuragire ngigua nie no njuge mbuni nie ngiambia kurira nie ngirira nake undu ucio no amuhatiria muno nake kitia gutiri uhoro utaraharia nyina riu tukikiambia kuendelea guikara nake twaikara thiko ithatu ri mwanake ucio ni okire mena murata we kungira agiuka na akiuga sorry nyingi muno na ti undu arendaga gwika na gugituika ni tugucoka nake no mami ni amwirire ringi ndakenda kuona maundu ta macio
ambe anyitanie ndi mwana munini muno kwambia kugereria maundu ta macio nake mwira ko ndu ina bata na mwana uyu wa kureke njikare nake akiuga sasa mathi asa ki twakihambire nduthi na tugigicoka turire ndugucenjia anake no kunyua no njohi arinukaga thaa ithano na nuthu ringi anyuire nginya nduthi ni kurevera arehwo we murefi nona kindu thaa mugwanja na nuthu tondu ngeti ni angihingagwo nie ndaigua mahiga mabati iguru tondu riri okire akora ngeti ihinge na ndari na safi aringa nie ndi toro ndiraigua na arafu twaikaraga kuria iguru na kwina angi guku thi ndui matikuma ukumuhingurira matina wira wake koguo nie ndiraigua ndi kuria iguru egwika atia kana megwika atia no ria menake ndaiguaga mahiga mabati iguru ngamenya niwe nie ngokira kathie ngakimuhingurira kuingira na bunje kuingira njikanitie na ku no ndinde haha nja mathaa macio mothe na ndungiuka kuhingurira kamwanyite gukiiguanie na nyuma toro tugikigia no guo no ni urefi niguo to ni akinyaga handu akaga kunyua ri nona riria atanyuite thayo uria wakoragwo kuo hindi ona ndioi muingi biu na hindi gutiri undu ategwika na wega biu na mutaratara hindi we kunyua mbeca cia irio na ni uguciaga no hindi no atekunyua ona ukuneo rucini kwanja ni angia kuneire iria we kwenda ke icio ni cia irio twagikinyire handu tugithama buroti iyo kwambia kura hindi iyo ndikiheirwo mwana hindi iyo ni ndaheo mwana twaikara mieri 3 wakinya ni hindi ya mbura riu ni kindu August kuguo ni kuraura muno nyumba we kiambia kura nie ngimwira ati kundu guku ni kwehu muno mwana ni ekurwara ni tuthame tugithama tugithie kundu kungi guikaraga kuo kwa mundu mucie hai na twaikara kuo we no riri ndukariganirwo thukuru ni hingurirwo to arakinyua na aranyua proper arokira handu athie thukuru agathie kirafu we imagine mundu eteirwo ni ciana cithomithie aroka kirafu koguo thukuru agithie guthie murefi na uguo murefi akoragwo mundu violent fio ayona arutwo kuhura wega ndi ona we murutwo ta mukero umside na ndakurio kuu ni kiria na basi riu hau niho moranagirwo riu na principal to ni akumwandikira nginya irua ni aranyua muno ki atige maundu macio ma njohi uguo riu aire goka ri gathomo na rikaigwo hau ngakianga githoma ngona ngai ni irua atumirwo mundu ithe kumbe ona thukuru nderiga mona i na maokira rucini hindi ndirokirio tene hure nguo bathi ndimuharirie aroke thukuru nie ngirathie kirathi kumbe athire kirafu koguo thukuru ndeguthie ringi kunyua muthenya mugima na ndathie kana hapeni athie matirikarania thayo na andu kuu o uria niokaga riu akanifuruga twanyua ona nie ri gukorwo haceke tondu kaundu kanini ri bara ni kumira na nie kurwa biu yahuraga we no rurita ri ndorora asa dikora ringi ndigweterere nenehe muno to nona no murefi ringi ngamucinda hinya nie ngamuikania na kuu ngora koguo kurara ni ndakiraraga nja maita maria maingi ni ndararaga nja tondu riri nie ingiamunire tumuingirire ukumenya ti kwega nona tumuingirire ati njigwe gate ni weyo ni yahingurwo njigwe yaringithanio pa nie ndaumaga caimu atakinyite ndaka na ndire handu ndendaga tuonane hau ni ndamenyaga he mundu umuhitiirie ambere ario nginya kirafu ni arugaga na andu akahurwo ahurwa goka akeruta mathata nani ma nima eguka mangai uguo aringithanitie ngiti urakona guo niguo cio wa nyumba ekuingira nani nie kagira ndiroria niki nie ndi muhure ndi kumbe ni gucoka nie niguo ndiragutukira kumuona na irema kumbe ni muhure kumbe ni machungu mari namo kana ringi ni athire ario muno agicoka kuria raisi ndari mbia koguo ario na machungu make maingi maumanagwo na urefi
arĩo ahũrwo kana arĩo atunywo mbia. Okay, rĩu akarakara tondũ nĩona rĩu ndarĩ mbeca na nĩciorire mbia nyingĩ kana nĩ ahũrwo mũno aigua ruo. Koguo niĩ nĩ niĩ gũka kũruta mathata na niĩ kũrĩa thukuru we principal no aramũikia rĩu nona mũndũ ũyũ. Koguo nyũmba gũtingĩkorwo na thayũ aca no ngaharĩa rĩtiga kũnyuĩra. Nĩ anyuaga akanyua kinya handũ agatahĩka ũkona tegũkua egũtahĩka ũtukũ mũgima. Njohi ngwĩciria njohi ĩrĩa yothe anyuĩte mweri ũcio kana mĩeri ĩyo ta ĩrĩ ũguo ĩtatũ amĩtahĩkaga ũtukũ mũgima ndoki ĩkaihũra nginya ũkona ũyũ mũndũ kegũthiĩ kegũthiĩ nyuge atahĩkie na tirio ndarĩaga irio ciake ciarĩ o nyama. Ĩndĩ kũhinyĩrĩrĩka atĩa nĩguo reke ngwĩre hau atahĩka ũguo ndekũmĩnyua rĩngĩ. Tugaikara na thayũ biũ tugaikara wega biũ. Hĩndĩ ĩyo na gĩa kũrĩa mamũtikagucanĩria. Hĩndĩ ĩyo ena bata na ithuĩ biũ. Nĩ kwega nĩ mũraria story nĩ mũranyitanĩra biũ ona nĩ mũgũthiania rĩngĩ handũ ũguo. Niĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndaigua ndĩ na thayũ na ngakena. Nĩ agĩkinyire ahandwo tũrĩ o kũu agĩkua rũni. Akua rũni rwa mita milioni ng'ima. Na nona mbeca ciake nĩ kũnyua nyuaga. Arĩkia kũrĩha tũmathirĩ rwa karũni kangĩ ararĩ nako ndaikaraga atarĩ marũni. Tũmathirĩ thimũ ciakwa cihũire mĩkombo apu ciothe cingĩkombithia mũndũ thimũ-inĩ akwa akombete na ti kĩndũ kĩngĩ anyue. Nĩ agĩkuire rũni rwa milioni ng'ima. Oho akĩendia ngũrũwe ciho twambĩtie kũrĩithia. Mũndũ ũcio ndarĩ na mbeca enacio. Nĩwona tondũ hena andũ mamũtĩkagĩra advantage like arĩ mũtana mũno. Arĩ mũtana ndaigua aingĩra kĩrabu metha ĩkarigicĩrio nĩ andũ. Tondũ nĩ neoi njohi akamagũrĩra 10,000 agacabua na ũtukũ ũmwe na mũthenya ũmwe. Rũciũ taguo kamũcara gatigwo ĩthira na wiki 2. Rĩu gaka kangĩ ararĩhwo nomo wiki 2 angĩkorwo no mũthenya akĩmbia icio nĩona rĩngĩ 3 nona rĩu wiki icio 2 no cio rĩngĩ mwakĩrĩa wega ici ingĩ nĩ mathĩna no mbia irathiĩ irĩ andũ-inĩ. Mbia ciake ciahũthĩragwo nĩ andũ. Ene kĩrabu na arata nĩo kwanja mamũnyariraga mũno. Akua mitarĩ rĩu ndakĩgĩa arata oro wega ambia gũbangagĩrwo njohi ĩrĩrugagĩrwo kũndũ kũna mũratina na gũgathĩnjwo mbũri na nũ ũrarũgamĩrĩra nĩkĩ. Niĩ ndimenyaga kana kĩngĩ kana akoragwo sawa kweri kũmwe tondũ kũngĩhotekeka atĩa andũ magũre mbũri na ithabu nĩwe rĩrekĩrwo ũhũnia andũ acio no mahe njohi na mbeca ciaku mbeca ciambirie kũnyuagwo ũguo. Mũndũ agoka atĩ nĩ arenda kũmwenderia mbũri akagũra mbũri ya 4,000 akenderio 10,000 agacineana ũguo agĩthiĩ akĩgũra nduthi njerũ nduthi ĩngĩ njerũ rĩu nĩ endia ĩrĩa agĩthiĩ akĩgũra nduthi njerũ. Niĩ nĩ ndona taimo wĩtĩkie kũngĩ agakũrita nĩ kũru ndiũĩ kana nĩ kũrita kana nĩkĩ. Nĩokaga nyũmba na milioni ĩyo akua ndirĩ kĩndũ ndaheirwo na niona ndiretia na ndĩrona ũrĩa irahũthĩka na ndiraria. Nĩokaga nyũmba na ngiri 50 kĩgoti gĩcuhĩte ũũ na ingĩ ta 10 na gũkũ na nĩ mũrebi akaruta nguo na agaciga hau na ndirutie ona ĩmwe na akiuma nyũmba akandigĩra matatũ akandigĩra 300. Icio kaini nĩcio tũkũrĩa icio ingĩ agĩcoka hwainĩ mũndũ uma na 50 acoka na 20. Rũciũ agoka na 5 agathiĩ akawithdraw ingĩ akawithdraw ta 10 agĩcoka gũcoka ena 3 ĩto ciragĩthiĩ mbia ithe to cirategetũka. Na menya mita yathirire ũguo na mweri ũmwe within mweri ũmwe mũndũ roete rũni rũu ruothe mbia ciathirire ũguo na ngĩciaga gũtarĩ ũndũ cieka. Kĩndũ kĩrĩa tũciagũrĩte nĩ tũbũri tũu tũgũkũ tũigana ũna na ngui hau
na ici ingĩ nĩ gũkĩrĩa na uwe gũtikĩrĩ kĩndũ atĩ kĩu special kana kĩu kĩnene twakĩrĩaga na harĩa niĩ ingiuga ko nĩ ndarĩire nyingĩ rĩngĩ nĩ egũthiĩ ũguo we mwenye personally agĩkĩhe ngiri no nĩ rĩmwe rĩu ndethitũra ngakĩmũria he tarehe kĩndũ ndenda gũthiĩ saruni nĩ egũkĩhe ngiri ndageririe gũcikabĩra no itiaumaga wega nĩ egũkĩhe ngiri aikaikara nyingĩ wiki ĩno ĩngĩ ndamũkabĩra ahe 5 ndamũhenia kaũndũ fulani ũguo I think nda benefitire na 5 mũthiũrũrũko ũcio wothe wa milioni mbia ciathira nĩguo endirie nduthi at the same time akĩgũra kangĩ cheaper ka second hand yarĩ boxer ya ngiria gaciga nona nĩ ya goro akĩgũra ici ingĩ rĩu cia raithi agĩcoka akĩhata ngũrũwe cio akĩendia mbũri nacio nĩ ta kĩũndũ ikĩambia gũkua kwĩita kũrĩa ikuohetwo wathiĩ ũgakora mbũri nĩ ĩitire ingĩanga nĩ kũrwara anga nĩ kĩrĩire ũguo within no time gũtiarĩ kĩndũ ena roni na kĩrĩa ona aragũrĩte gũtirĩ rĩu ũraikara ũguo ũkaririkana atĩrĩrĩ kũrarĩ na roni rũrakuĩtwo kũndũ gũkũ kũrarĩ na mbeca thaa ici gũtirĩ mbeca na gũtirĩ indo gũtirĩ kĩndũ ũngĩonania atĩ nĩkĩo kĩene mbeca ici he mũndũ gũrũka bara hĩndĩ ĩyo egũthũka mwarĩrie hanini ũguo ekũrũa piũ ekũhũra biũ ndiũĩ kana nĩ kwĩruta erutaga rĩu mathata naniĩ angĩathire ũguo oke anjage kana nyuma nduka nyũmba ĩkahingwo akĩrĩ mũrakaru piũ atakĩrĩ mbeca rĩu onawe na kũrora ũguo akarigwo nawe ũkĩrĩ wa bata ũrĩkũ rĩu hau nĩ niĩ na mwana wakwa gũcaba kũrara nja ũtukũ heho-inĩ gũgakĩa ũguo nĩ atuĩkire violent piũ niĩ ngĩmweherera niĩ ngĩamba ngĩcoka kwĩ mami ndacoka kwĩ mami nona rĩu nĩ atigire gũthiĩ wĩra ũcio arũgamio wĩra ndacoka kwĩ mami ndaikarire atarũgamĩtio wĩra rĩu nĩwe na mathĩna make okahingĩrwo nyũmba rĩu egũkĩrĩha nakĩ na nĩ akĩrũgamirio wĩra na to ti mũndũ menyete gũthiĩ cibarũa nona ndegũcithiĩ aca ndangĩcithiĩ koguo rĩu nĩ ambia kũrĩa thĩna na ndarĩ mbeca arũgamio wĩra niĩ ndikĩrĩ kwĩ mami na to tũragĩikara ũguo rĩu niĩ nĩ ndĩrathiĩ kũhacũ ngathiĩ saruni nĩ akoretwo andĩhĩra kwĩrutaga kothi ga saruni onokorwo ndiarĩkĩtie biũ no nĩ ndĩrathiĩ harĩa ũguo ngaramarama ũguo ngeka tũ blow dry ngakĩinũka na makwa 3 merĩ gwĩkinya December gũgĩcika ngĩambia kũinũka na 4 5 nona koguo niĩ ndiramwĩciria mũno na tondũ ona ndirĩ na ũndũ ingĩmũteithia koguo nĩ akĩrĩa thĩna biũ ahingĩrwo nyũmba rĩ nĩ athiĩ etha kanyũmba kangĩ acoka rĩu kũrĩa shopping center na no kuo ndĩraikara rĩu na mami athiĩ etha kanyũmba kangĩ ambia gũikara handũ na hau ũguo kacingo na hau arekagia ngondoro thĩ nĩ anjetha na njĩra nene ambia kũnjetha nĩ akĩngamata ambia kũherera na kũnjĩra kĩ tũcokane tũrere ciana no nĩ ndĩrarigwo hau mũndũ ũyũ tũgũikara atĩa ndarĩ wĩra gũtirĩ kĩ kana kĩ mathĩna nĩ maingĩ just imagine rĩu arakoma thĩ bũrũ-inĩ tondũ endirie indo ciothe just imagine hĩndĩ ĩrĩa ndaumire kuo anyitire akĩendia gĩtĩ akĩendia ũrĩrĩ na ciagũragwo raithi gĩtĩ 2,000 ũrĩrĩ 5,000 TV nene biũ 10,000 mũtũngi wa gasi 2,000 endirie indo ũguo ta gũte agĩthira ũguo agĩkorwo ndarĩ kĩndũ no kamũkondoro gatheri niĩ rĩ no ngĩcoka no ndamwendete anyway na niĩ ndara ngĩona ta arateceka mũno to nginya gĩa kũrĩa nĩ thĩna niĩ ngiuga rĩu tũgwĩka atĩa arĩ na tũbeca itoĩ kũrĩa arutĩte niĩ to ndamũkoire na 20,000 ndara ngĩona ena mbeca ona ena cuba cia njohi haha ngĩona atĩ ici no tũkĩambia nacio kĩ maica agĩthiĩ na akĩgũra ũrĩrĩ ngĩmũhe na niĩ ndingĩkoma thĩ niĩ kũrĩa ũrenda tũthiĩ niĩ ndingĩkoma thĩ niĩ na mwana koguo nĩ wambia ũkorwo na ũrĩrĩ
agithii akija tuthie ngagure oriri agithii na akigura oriri na akioya mattress na tugithama kanyumba kau tugithie riu kangi broti ingi atukiambia guikara kuu akiambia biashara cia kwendia njohi arenderia na kuu ngugo cia na kuu na kuguo nyumba kahitha kuguo riu broti ni kuguo akiambia na toni akioikaine ni murefi munene ri na ni akiendete njohi koguo ona guka kumigura maroka wega tono arataki akimanyua nao na aramenderia wega bei ya raithi nona na any time meda ni maramiona tono na irafu ni ire matha no keri moka mwarugira na hau uguo ruthingo-ini ri ukaneo kiria urenda ki na tukiambia gusurvive uguo no ni ambiria gicenjia ha mathara ndaranjika riu riu atakire na mbeca asa koguo ndararefa muno tondu njohi na nona ni akwendia na tena ni arenda turie na arihe nyumba na ni arona riu nyingi geria ruci riu kawira gaka riu ngigete kawira kau riu ni twaranwo no nake riu ni ekurigwo egwika ati ongi koguo ndanyuaga anyuaga ta gacuba kamwe uguo akendia na akahe mbeca cia irio o muthenya itiagaga na ni twariaga wega aragura nginya nyama muthenya na hindi yo ni egukuhete mbeca cia irio na ni ngiona tutirathumbũrana na twaikara wega pio na thayo na ngiga akangai ni acenjagia mundu ati arendia njohi na ndaranyua how ati ndari murumani ona akirwa ndangia kwirire undu no na ndangiaumire na kuo kia kurume asa we no bara tu na ndari maundu maingi kana akwire ati kiugo kingi gutura asa oguo riu ni twakiambirie guikara oguo wega ngiga Ngai ni acenjagia mundu na nie ngiambia kuigua ndina thayo ndina gikeno na tugiikara wega biu riu muthenya umwe nyingiri akihana riu nyingi te kwambia bara ni ona atana rugai ni ngigania ndigwetera akihure to ni ndona ni arakenda gwika atia kurwa ni ngiura mami aumaga mugundai ngimuona ndi gorofa iguru riu ndi iguru ngitengera githie ngimwira kurathie kuhana no ni akoretwo aninga githie ngimwira kuhana na riu arenda kuruta bara na ni ndigweterera tondu riu bara ciake ciore fitiko cikisi njega ningira mamita ni tuthie nawe ngitiga mwana yotire kuma na mwana ndamugirire thutha-ini nigo agithire oguo riu ndacoka kwi mami ukimenya ndaikaraga mieri 6 kwi mami ngacoka gwake ngaikara mieri 6 riu ucio mwaka ithe ndwathira haya ningi twaikara mieri 6 tukawahitania ngacoka kwi mami ngaikara ingi 6 nyingi ngacoka gwake ingi 6 riu nona muvurutano hana uguo to nie ndacoka kwi mami ndambaga ngaigua ta itangicoka kuri we ringi to nie kuringana na ndakoragwo ati aruhite maita maingi ti ati ari mundu wa kurwaga kila saa no riu angiambirie kurwa ona we ndungienda koguo riu nie niho ndaponyokagira ngora nie ndakangere kingero ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti dinacio kuria mwena wa Gitengera broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda guceto family yaku aikonu wendaga gwaka handu ta mucii handu hega handu ngiceto family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni ndronire ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutire fegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria broti shida kwira ni shiringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1
handu haria ciri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai indo iria ciothe cibataranagia kwina cio mikawa ira ikure ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni ukunio mbica icio ciothe hau ni undu wa uhoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724333313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiseto family yaku Kitengera Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana ndonire ni twagiana muno na nie riu ngikio riu ndikimweherere biu na nie na ngithie na ngithie na mbere na kwendelea riu na guikara na mami to no kuri we ingi akiuragira na agikinyire hindi na agigicokio wira acokio wira agipostwo kundu kungi na kuria riu agithire na mbere na kuruta wira no acoka ni ambirie kuni support ona itari kuri we akandumagira uteithio wa mwana na ni agikinyire hindi agioka kwao na agikinjira athie na mwana na hau niho twacokanirwo na tugithie nake guikaraga riu kuria agipostitwo akiwira na twambia guikara wega ngikora kumbe mundu na njohi ndanyuaga ndanyua muno riu na ni atigire na tugigiikara tukiendelea na guikara haya thutha wa ihinda nyingi angakwagira muno ri kamucara no kega kuri medio ni njega ni arakirihwo wega nyingi agicokera njohi proper nyingi mathina oro maria nyingi mabara na kunihangaisha nyingi makiweka atia makiwambia uguo akuhangaisha riria ona mbeca areba muno riria urefi waingira tondu ona muno to mbeca ona mbeca tigwa kuhota kunywa wega niguo kunywa wega na riu nigwakinyire hindi imwe niguo riu nie njuke gutua matua maku maho nie ngiona nie ni herithikire muno tondu riri kuraraga njari mundu uyu urona riu aroka mukorano biu we ni urarenja ni aguthii uguo wone ni mukuru hatari gitumi na kurehagwo ni andu kiracani e muhure na ate indo ciake ni akanjokerera ni ngiona ni ndiracaba muno hindi imwe ngikigwa uru muno tondu ni okirire rucini na okirari agikinjura atiriri agikimuria atiriri kari kurenda guthii tondu abangire nguo ciake akinjira sae ndirenda gukinya mucii ngimwira ati mucii kai na tutingithi nawe akinjira sa ninguka akihana te kwenda kuruta funjo na akihiukira kahiu kare hau hai ni akingereka ko angimuria kare kiuranjuria niki kiuru akanyitire agigacuguta agigate ona ni njui kuria korire ndacokire guketha thutha thiku igiri nyingi kona rungu wa gitanda ithe kumbe nikuo korire no hindi yo ni ndakoretwo ndi mundu hana to nyiti wina meciria maingi ni ndiaragia na andu mundu ari mwaria ndiariaga ni ona ndaturaga ndiraga hingo ciothe uyu ni muturire uriku wagithigithanio uyu tiguo muturire uria ndendaga utari na thayo ona hanini ni agithire uguo na nie muthenya ucio ri ngithie kuhituka gate-ini ri gate man akinjuria atiriri niki nyina wang'ania thiku ici nducokete kwaria na andu uroneka mundu ina meciria maingi kari kikiuru kai ng'ania kurathia atia no ni makoretwo monete story na maria ndiragerera to twakinyite handu kwaga gya kuria biu ni uria nyuire ri na magatwika concerned wenzake na makambia kuni support yo yenyewe niyo marahe kindu kisi uthi ukagure kina na kina na ni riu ngimuhe story ngimwira uria kurathie na mbere akinjia ati na kayutera mamu wanyu ona ciangi makinjia riu mai na iguo we muiritu munini niki mamundu wetikirire akuheruo ui ko ndangithie hau he mamu wanyu na ri ukigie thayo haculire kana kamwe no ukihote kurera no ukiremwo ni kurera mangai ndugugikwira guku niguo nie ndio tokurera ndirarira nie ngitiga muthuri ucio no akinjira atiri tahe namba ya mamu wanyu ngimuhe no ngimuria ni yake na ngimwira ndukere mami uhoro we akira mami akihurira akinjira kurathie akinjira uka ngimwira aca nie ndiguka akinjira no warega ngugira kuu ngimwira aca agigitinia thimu no nie ni ndaikarire thi nie mwenyewe ngita kamucemanio ngiuga ai
mundu ni agereirie maundu maritu muno to ni maingi ona mangita kugweta na guteseka kunene muno ni ngiuga riu gikinya ri hakinya ona ni reke thie na maguru ndokirire rucini kibanga kira kindu kiria kiari giakwa na ngiuma ndaumire kuu kindu 11 Githi ona ndetha tigira guthereruke nie njethe ngari kana njethe nduthithie. Okay. Na to ndari na ruo ruingi ni ndaumire hau. Kuma Nyahururu guka nginya Murang'a ni ndokire ngiriraga. Aya mauma Nyahururu. Ndoka nie ngiriraga to hena undu mwe ngugite na ngutuite na itua ngiuma kundu kuu. Ndauma na ndatua ni wa mbere ndigacoka. Na nie wakwa na mwanake ucio ni uguo. No ndi na ruo tondu uguo tiguo ingirendire. Na ndirona ni da waste mahinda makwa riu ni muturire hana atia ngwambia ku ni nduite matua ma kumutiga no ndi muchanganyikire na ndi na ruo ndokire ngiriraga all the way na ndi mutukanire ndia hanaga ta mundu wi soba niona ni ungianingire nie na ndigwe ni waninga ona unjurie njitagwo ate na njoi hinda muno ingiga gucokeria ndaumaga stage ino guthie wengi ngacabwo ni makango makinjia we ni ukuringwo ni ngari niki urathie ku makajara mirigo makajikiria yo egi ndagithire uguo nginya ngigikinya mucie na uguo niguo kumanagia na hau wakwa nake ugithira uguo ndegia uko ni ahurire thimu nyingi na kwenda kinjoke na kadhalika kiguasa ngira atiriri oronanie ni mademu nini muno miaka ndahika na miaka 18 thaici ndina miaka 22 tuoro ruothe eke guikare uguo niguo ngioka na ndaikara na mami ndoka ndambia kuruta kawira handu ndandikwo ka hoteli-ini niho ndathiaga muthenya. Okay. O ndire o hau ri no nie ni ndatuite na itua atiriri riu ni ona ndikwenda uhoro wa arume na ndikwenda uhoro wa mundurume tondu ni andi disappoint tondu tiguo ndirerigagirira na riu ndikwenda undu uriku kana uriku ndire o hau ni hena mwanake riu wambire kuhana uguo taranyenda uguo na akiambia nake kunyinukagia. Okay. But ni hari ni bujuge ni ndambire ngioya undu ucio wi like just afraid to ndiariki ritiko kwambia relationship na hindi mwe ni akihoire namba na ngikimuhe no ni agicokire ni akinjira atiriri ngina ni ndamuririe we urenda atia like riu ndakiona ni anifuata na ni agikinjira ni arenda na interested nanie na no anyende na no ende nginya kuhikia. Okay. No ni ndamurire we sure na uri ureka we nama ngimwira he sawa gieke nyambe ni ukureka kindiciria undu ucio niguo na ni toto twarakinyinukia uguo mwanake ambia kunjira tondu ndirona we ndiraigua ta turahutia ambia kunjira ni aranyenda no ni ndamuririe nduri mutumia nduri wakorwo nake akinjira aca no girlfriend no nie ni ndamwire nie ni ndahikite na tugitigana muthuri to ni angereirie ruo na ni anyua njohi muno na nie ndikienda gucoka ki maisha-ini macio to ndingimenda ni nyonete ruo ruingi muno akinjira aca we sawa ni na bata na mucio niguo akiambia kunjira atiriri no tuikarangite uguo tukiaragia ni uraigua gikwira no ni kaba ungihika kaba ndukarore manyumba ati ma mahiga ni kaba ungihika nyumba ya mabati ni kaba ungikomera gitanda kia mbao gukira gukomera uriri wa goro uriri wina miigua no igua uria aranjira ngaigua he yanga mwanake o ni biu na akiambia anjiraga o hindi nie ndigakuhitiria nie mana ingigakuhitiria ni ngakorwo njiguite sorry muno to ndire hindi ngagwika uruo no mwe na ndikenda guguturia ngoro nie ndakinyire handu ngigwa ta ndatuika convinced ni uria ndiramone innocent na ngiuga he ithe kumbe uyu anga ni muraika ngai ni andumira ki muraika na nie ngiuga riu to no guo na nie rahani wa ndikire wacio no na ndigugiciria ya kieke nie tukiane kina mwanake uyu twagikarangire hanini na ngikihika na twambia muturire ucio okay wa kihiko riu nake haya na nie ndagiikara
ndio ndakigia nginya ihu twathie na mbere na guikarania no ndi na mieri 5 kuma akihikia rugendo no ruroka wega kuma ahikia ri muthenya umwe ri ndio ndi na nda ya mieri 3 no ndi na mieri 5 gwake ori andu moranagirwo kimiario ri nie ni okirire na nie na mateke na mahi nike weka no kwaria tukwarangagia hau saimo twaranirwo kimiario nie anga ni gucamukanga na ihenya nie okirire uguo ahurite nie akihura nya nderigo nie riu nyimbe mangiuria Ngai mwathani Ngai riu nyingi ni muturire uriku ikaendera mwaki-ini njuke ngwe mwaki-ini uri ungi niguo kiguo tucio nyingi wandanga muno na ni ndaririre muno na ngigwa ndina ruo ruingi muno ndina nda nie mwanake ondire ciragia no akorwo hana ugu na ndarora kiria torania ndaga ahorire ngirigwo njuka ngiteithurwo hau ni andu ni twagithie na baba wakimwariria na akiuga maundu macio ndekwenda na akiuga ni amatiga no ni ndaiguite ni anga ni ta ingithie to riu nyingi mutuire ndingihota tugithie na tugikiguana na tugithie na mbere na kwendelea guikara wega ni mwega na irio ni ekugura ndegutuma na wone kwega kuo kwina thayo tiga ni hari uraigua ni turoranirwo kimiario-ini muno tukiaragio kaigua riu like ndangi support point yakwa no nai riu no ke riu uria uga niguo na tutiranyitana twambe ndarienda guthikiriria na tukiaria arenda uria uga utwike we niwe haya riu ugakora ringi ni tukurana to nie ndirenda na nie ngigithikiririo no ndigwika atia ndigũthikiririo ni twagithire uguo mwaka ucio wa 2022 ndwagithira 2023 na ndaheo mwana na twagiikara na 2024 no ni kurathi uguo akahura arakuria auma na kuu nie tutinatindania agoka o kaundu kanini uguo ndirakwira kuranirwo kimiario ucio bara aciambia ambia kurwa kuu he nie ne njukite guteithurwo ni andu na ti rimwe kana meri ona ti matatu na ni nginya mbere ya ciana aya nie tiga ni atangimenya ni arurumura muturire ajokia muturire uria ndaikarite na ni ndambitie no ni nyambitie ru kuriganirwo ni maundu maria mahanikire na hau kabere riu nyingi ni ambia kuwa madirikania na ndona agaruruka kindu kinene kindu itangia mwiciragia ha ni ngiire nginya mwana mundu ni arathie uguo kona mwana uyu ungiri kwina hindi nginya akinjithia atiriri muthenya umwe mwana uyu ati ndimutwarire ithe uyu ungi kaka ndahika nako we undu ucio ukihatiria muno ngiuria atiriri atoni aronete ndina mwana ngihikari arakuhikitie niki ndangiakithiete tu njikare na mwana ucio tondu riri nie ni ndendete mwana ucio no ndangithia hau hacu mukawa-ini nie ndathia no undu wake na riu gutire mwana wa ndana wa mugongo very true ciana ici ciere ni ngi korwo ni amwire gukuhikia riri thi ndamenya wina mwana na nioi na nginya kona mwana ucio no ukona ni araikara mahinda kwa mahinda o tukiaragia ati eti waku mwana eti waku atakiri wakwa na wanoga ri ndume othi utige uyu riu ndigikau kanini ni ekure ati nigekurerwo ni mwari wa nyina riu nuona ni ambia riu nie kungiaga akinjaga nena ciana nyingi muno ici ciakwa tocio ciana atumia na ingi muno to nie mutumia ngambia uri muri riu nie ni ambia nie kungia to tari kungia meciria na bara ni wacio riu muturira wa ngarurukai nie riu nie ni kuriraga hingo ciothe tondu ndire na gikeno ndiakenire kuria no na guku nie ndinakena to kwaria madina korwo ndagikena ona hanini riu nie twambia gucuka no guo bara no ni arona hura ndirathie ni agukinjuria ko tari kwanyu ndume othie kuingatagwo o hindi ndume othie ona kwina hindi egukinjia we arenda gwika atia kuhikania ala nie ni ngugithie nduguthie kate kuhura tondu kuri uguthie aragika mathabu akona mamire ingi buroti ndiuka ni mwekaga
Nye ndiwe no riu we mami no na we broti. Kanyomba gaka mami ikarane gacingo. Mami akomborete kanyomba gacingo. Niko ha gutumira gwika turipe oguo na niho gukoma. Hihi akirora agakirigwo hihi ni mao nake kamathabu gakarigwo niki itarathie. Agakirigwo agakiona hikatari kio. Riu matharau. Na kona hindi tuguikara wega fiu no aroka tu muthenya umwe na yundu nye ndi kuri arutaga na tutinatindania bara ciehirira riu 2025 nirio ndare ruo muno mwaka uyu riu ai bara ni ciingiha ona ndari na wira nanie ni egukira rucini rwa tene muno athie oke hwaini tutiatindania tora no kaundu kanini uciambia haro ngachomoka ngora nduroro gathiko ringi riu ahura ringi ngoka guteithurwo ni a mathaini ru ngakoma kuo amamu au riu ngarara kuo ningi rucini ngacoka hau ugika atia Saimo maundu ma mothe ndirera mami to ndirenda amenye ni hapenire muthenya umwe akihura muno mami ndainukite ni okaga kundu kuu thoko sadi kurehe ringi tukuo turie natuo riu hindi no akuria ki ai okunjuria tu atiriri ndunagura nyeni aca ndinagura ngime kuri onaki akethie ngarore kana buceri no nyone kanyama kaigana itukirie nako to nyeni ona ni igithirire thoko anjerire atiriri ni ngukureheire mbeca cia nyeni warega ngimura nie ndinarega wandehera ndikwirire atiriri kirehe ngagure mboga we waigua ni mboga ri weka atia cia mboga aigua ni nyeni wenda ngure mboga aigua ni nyeni arurumirie nduthi akigaruka agithia kindiga ndiroreire uguo nie ngweteire neo mbeca ikigo nani to no ndagithukuma ri ndio nie ndirendia meloni nona ndirio gwake nie ndambiirie kugura meloni ngatinangia ngoruria ku nona to maisha no maritu mundu ni kuhacwara hacu na baiki nona nduthi ni gutega no wonekana wage nu we ukona ni kuraritu hani na nie ngiambia gwiciria atiriri riu kiria kinenga gikombaini na giki muturire ugagika ate ugakihutha ngikigo nani to no ndagithukuma otire nyeni gutire mboga ri guthie ngure kanyama kaigana turie gukie nini ngunaire mbeca cia nyeni mboga warega guthi kugura ngimwira ma endu ndigire hau manjeteire undutire waigua ndiragura nyeni wathie anyitire uguo akiwanduta nja akiguthithania kuma fatini reke ahure na ni kuraura ma ahurire ngimuria niki uranjuria akindungumania kuu nja maria-ini ma nyima ngigua uru ngigua ruo ma na gutiri kire arakuria gutiri undu munene twanarutana o mahacire ni itoi kuria maumaga nyima akihura nie ni ndaugire mbu andu magiuka makindeithura na nie ngihota guponyoka ngithie kwi mami na tugithie nake Saimo rucini ruru rungi uyu nie ndecokia okuo ma we oho na we uracoka niki anga no wendo uria wiragwo ati anga ni bride mundu ni agwika maundu maingi urarakara ndagika ino na nima ni uiguite ruo tona wi muringe mwiri ucio na wi na ruo lakini uracoka handu hau ma ukiona mari uragerera na ngigicoka ho niguo ni muthenya ungi riu nyingi ri uria riu witumire nie nyume kuo ri nginya ndagika ino haria ndiri to ni okire na ni utuku aduta no riri Saimo ni ekwambitie kuruta bara turi o giti-ini na thiku icio menye ndakoretwo ari mwega tondu arokira rucini ndekwaria agathia agacoka utuku ndekwajariria ari agakoma ndekwaria na mundu ndari na wira wakwa ndahapeni ndamuigua nie ndiramuigua kwao no nie muthenya mugima tutie turonana aumire rucini tene muno ni agiukire ngiona mundu we na bara uri ambia kwaria to nginya ni agukinya handu ri ndera mwana athie toro ndamwariria kanjira ati ndikureka mwana ndekwariria we akiteithia ona ti waku atakire wakwa ti waku ndumufundithie maundu maria ukumuruta na kuu marungathio amwire we hana nyukwa ngimuria niki uroria mwana no uyu ni mwana fiu uyu kiri mwana niki uramuria akunjire moko na agikunja mubuto akitia cionane renda cionane kimwira acanie tutikurwa ati no ndu wa kurwa nginyita ciana ni enda kuhura na gutie kire aranjuria nginyita ciana ngicihimbirio akiaga nafasi ya kuhura
ngitwara ciana toro na nie ngithi toro okire akinduta no riu thimu yakwa ni yainaga akinjia horia thimu yo ngimihoria na nie ngiruta nguo na ngikira night dress ndari araiganira ndaraigua ndekuhura kiria akinduta no riri anyitire haha anyitire nguo yo uguo gitarura ngo igikinya haha ngigucania uguo nie ndiatigwo njaga na rĩngĩ nguo ya thĩinĩ ahũrire akĩhũra ndĩmũragie nĩkĩ ũranjũria biũ makote ndaga thayũ ĩndũ akora ndĩna thayũ na gũtirĩ kĩrĩa tũrora nĩ mandũtigane naniĩ akĩhũra makĩhũra ngĩnyita mwana kau kanini ndore kana nĩ egũtigana naniĩ ndegũtigana naniĩ ma aranjĩkĩra ngundi ciakangũtha ũguo mahĩ ambire nginya akĩngũtha matũ kũmwe gũkĩamba gũkĩũra ndĩraigua na kũmwe gũkũ kũngĩ ndĩraigua ndii agucũrũkanirie kĩamba ngĩringwo haha mani rũbaũ rũrĩrĩ gĩcoka ngĩringwo na gũkũ rĩu nĩ ũrĩa arakũgucũrũrũkania ũũ niĩ ngĩigua aca ndigũkira onokorwo ndirĩ nguo na ndareke njĩkĩre nguo niĩ ndaugire mbu niĩ ngiuga mbu andũ magĩũka Saimo imagine andũ mangorire ndĩ njaga ũndũ ũrĩa ũhatagĩria mũno nginya ũmũthĩ na gũtirĩ kĩrĩa njũragia imagine ndahingũrĩire andũ mũrango mangorire tu na nguo ya thĩinĩ na gũtirĩ kĩrĩa ũrorio ndaiguire ruo mũno tondũ rĩrĩ mũndũ atũraga ahũraga gũtirĩ kĩrĩa aranjũria na nginya nĩ arona nginya ndĩna mwana na ndangĩnjiguĩra na amũria kĩrĩa arakũria nginya ndangĩkwĩra baba wao akiuga nĩ oke hena mũtumia wakorirwo ahumba cuka nĩ mokire andũ makĩgeria kwarangia no nĩ magĩcokire magĩgĩthiĩ niĩ ndiamaumire thutha ngĩtigwo hau na nĩguo Saimo atigane naniĩ no amenya ndamũhenirie ndĩ na ihu korwo na ndiamũhenirie ũguo tondũ ndamwĩrire atĩrĩrĩ rĩu agũtha rĩrĩa ngũthire iteke rĩa haha ngĩigua rĩu nĩ ekũnjũraga ndamwĩrire kĩningĩ rĩngĩ ihu riume ma nĩguo ndamwĩrire hau nĩho atiganire naniĩ ma andũ magĩkorwo moka na niĩ ũguo rĩu nĩguo makĩngoi na magĩcokire magĩgĩthiĩ ndiamaumire thutha no nĩ ndaugĩte ũguo nakorwo no wendo rĩ ũngĩtinda ũkĩringĩrĩria mũndũ na ndarakwenda rĩ maya maũndũ no mogũtũra njemanĩtie namo na nĩ kaba rĩu niĩ ndĩthiĩre ona ngĩendaga mũciĩ na ngĩendaga kũhika to gũtirĩ mũndũ ũhikaga nĩguo akauma na makĩria nginya handũ ũgathiĩ na ũkagĩra nginya mwana ho na ngamwĩra niĩ onakorwo nĩ ndoĩ ningĩ ikarire kwĩ mami korwo ndoĩ ndĩroka ũnitece ũũ na gũkũ nĩ gũthũkĩria mũtũrĩre na kũndere mahinda to ningĩathiĩ na mbere na wĩra kana thiĩ na mbere na gũikarwo hau he mami na niĩ gwakĩa nĩguo ndoire indo ciakwa tũkuo tũnini niĩ na ngiuma ngĩtiga ciana ũrĩrĩ we nĩ akoretwo auma etirwo wĩra tene mũno ndathiĩ kwĩ mami anyona nyingĩ rĩ o ũrĩa anyonaga tu akaigua e down nyingĩ noguo ambaga kũrora ũguo kona biũ nake nĩ ahinyĩrĩrĩka ngĩmũtarĩria ũrĩa gũthiĩte agĩkĩnjĩra no sawa ũgĩka atĩa ikara haha nduge cai tũnyue kwarĩ thinacara gĩkĩruga cai tũgĩkĩnyua na niĩ ngĩũmĩrĩria gũikara hau thutha wa gũikaranga nĩ ndagĩrire ciana ningĩ tũkĩwaikara nacio thutha wa gũikaranga ngĩgĩra indo mũthenya ũyũ wa kũruta indo Saimo rĩ o arata aya ya mũndũ rĩ hena mũirĩtu wanyona no akũu ũguo amũhũrĩra thimũ nĩ ndĩraruta indo ndiakĩamba ndambatia kabati akĩnyonaga ndambatia gĩtanda akĩnyonaga na nĩ mũndũ mũkĩgu to mũndũ ũragũcorora na ũkire gũgũikarĩra mbere ya maitho maku ĩ obviously ndamenyire nĩwe wauga amũhũrĩra thimũ okire ihenya ateng'erete no gũkwĩra aumire nduthi igũrũ andũgĩire na kĩhiũ kĩigana ũũ andindĩkithĩirie mahũa-inĩ ũguo atĩ arenda gũtheca na kahiũ kau mani andũ mamũgucũrũrũkirie makĩmwĩra Ngai nũ ũyũ ũrenda kũraga mũtumia mũthenya barigici akiuga aca gĩtanda kĩu nĩkĩoywo gĩcokio haya gĩtanda kĩu ĩ
nie gikioyo na gigicokio mami hanene to ni twakite nake niguo we anyitire ciana ri hote guthie kuruta indo tena no ahofiaga ucarama akwa no na ta muciari no naretigira koguo ndangidekia njire wika ni okite guikara ku hanene just in case of anything ni erirwo ni andu haria hombirirwo uguo nduthiururwo niki urare niki agikora nini ni okire na tugiikuruka nake na ngikioya indo icio ingi ndui riu ndegukihutia mami eho na tugithie na tugikiambatani na ngithie na ndambia guikaranga na mami ni acokire thutha ucio nyingi akiwabuata tini kuherera titucokanwo ni na akiherera na nyingi tukiwoyana thutha macio mothe Saimo ni ambite akathoma ngoro yakwa kona atiriri no ni huthu na nakona akamba kona mundu anga ni anyendete ona ndamwika mari kuri ararakara hanini nyingi agacoka kingoro ekawororo twacokanwo riu rita riri ambia kunjika maundu itari ndona kawira gaka tumeroni tutu ndirathie kugira ambia kuhe pesa ngagure ambia kuguira we mwene we koguo ndirariha fare na kiria giothe ndamura ndirabatara ni arahe hindi ndakorwo na ni njenjetie mwana nginya cukuru riu ti tamu ino tamu thiri na riu nginya ni arahe ringi nginya gia kuri uguo rimwe na rimwe ningi twawahitania no ndiracoka gwake tondu ni anguwa na nduthi nyingi hindi imwe ndi nduthi gurwambia kunjuria ng'ania niki mwiranaga nake murata wakwa na ni muiru wakwa kuru wa kuru nake umite kwi murume haya riu nyingi ri ndamwira njigathi ndona kugia thogothogo arega kunjigathi athie gwiki kugarura nduthi ni atana migarura ndauma arakara to ni ndauma yagarurirwa gioka nyingi akiwaninga nayo kai nduthi ma kirama atiwani ahona no wone tumika tuiganona kuguru kwambire gukiimba uguo ngiwagwana ku akiugiririo ni andu akire tigana muiretu ucio akijana ndukanoke ru ndikanathie shopping center guthukumira kuo kari gwake riu ona nie niguo ndoririe na nduthi riboti ni ndathire na ngiribota Saimo rucini ruru rungi ni nguthie na ngiribota thuretirie nacio na njire ni ngukuraga wacoka kuu riu nie ri tugitigana uguo ndaribota no na riu tugwitikia baru ni tuguseparate fiundu nginya tutegukionana riu na tugigiikara uguo thutha guikaranga ri no ngaturakionana asa kundu kuu we ngiigua ni gwoka mutumia ndaigua wokai kumbe ni uria mari nake mbere uria nie nderagwo ni girlfriend Saimo nie ndioe kundu mahikanitie na nie ndiamukorire kuo ngihika kuo no nie ria njire ni girlfriend ndaigua nie ndiathire guthogona ndiaburugire tondu no angikombore ngikirio kuu hindi ndakoretwo ndakombora kanyumba ndatiga kuinukaga kwi mami ngiona atiriri nie mbukombore kanyumba njikarage kundu guku nie ndiathire kuburuga no atiriri nie ni ndonire atiriri riu hagwa kinya ri riu ndiraria thina wothe toko ni meroni ta ici ringi wira ni uguire ni njagire he mami he ngagure ciganona ningi ndawacokie ningi mahuthiro makawaingiha ningi ndire wira ngambia kuruga curu kendia thiku ciganona ngakorwo ndona nyingi cia gucoka kugira ngambia kuruga matumbi ngendia thiku ciganona uguo riu uguo niguo riu mwana kiocio riu ndaigua niguo kamutumia nie ngimwira ni sawa ni urakihikanirie sawa no ciana ni ugukirera kuu ni ona ndihikanitie ona ni mathi maramwirire oke nio mamuhurire thimu vere ithe ndikwira kuu ni gwaku ni heti gwakwa ni urahikanirie kinjira saukai na ciana kuu ni gwaku nie ngeciria uria ni arathire nikio ndiretwo ri no nie ndiagithia ati ni gugiika toru we ona ti ndikire njira ya gucoka nie ni kuhitukira hau we numite ru kugira ciana muciiri no amenya kuiguika ni ndoka uguo to ndathire ngiamba ngikora mundu uriri ona ndiatindire ngirehe maundu maingi ndamuririe kung'ania riwe ha muthuri ucio na hindi iyo ni anyodithitie ta ucio ri ona ni kuregera araregera kuo no nai tivena ndari na wira wake ni ndo ndieciragia kuo riu hindi ndeciragia ona ni akire atia ni arathire ni ngihitukira ndauga nike ni ndirakora no nai haya ni ndambire ngicuka
ngimuria ekung'ania na ni anjirite ona okorwe kuo we araikara kwa nyina no ona ti kuo koguo kuo ndari kundonana na muci ucio akije ndajareirie akimuhurira thimu he ni na ninge muhurira ngimuria atiriri niguo kuri akijira atia ndirona akijira aca kuu ndukaume kuu ni gwaku ucio eke atia ucio athie nie niguo njirire ucio athie nie ri tondi agithia afurugo ngimuria wiku toka nie ndirenda atuithanie maundu maya oko ni ciana ni akinjire uria gwika atia tugugika nacio ciakwa riu oko ni gukihikania guku haya kuigua guo sister iniro yake kumbe nake ndagiukire sister iniro riu ucio wakwa okire ajuritie ng'ania niki ureka guku irumi cia bia cia thiririkio guku ni kwa ng'ania riu ni kwa mutumia ucio nderanio oho mamu wagikorwo nake nioka nake ambia kunjirania agikiranio hau no hari maria mothe manjiraga ri undu uria wanduraga muno no uria wandurire muno ni kunjira ati he handu thiirire mwanake ucio kamugirira miti ndioi kana torogi kana ta miti kana taki ati ndi kundu kuru thiete nie ndire mundu mwega ati we no nginya gikowe handu thiete mwari wa nyina akinjira uguo no hari most of all mundu uria ita expectaga ni mamu wao kana wanjire undu ta ucio nake no gwa wacokerire kunjira ndiakibishanire nao ngikiuga no sawa ngiuria ihinda riu riothe twaikarania nao matire manjira uhoro boyo nie ndiraiguira hau ona ndamuyonera tha icio no ona ndiona tari thenema riu ndiraigua uhoro anga wa atumia eri anga uhoro wa we ni uguthii uyu ni we guikara guku ni nie nguga uria guikara ngeigatanio na njira etari njega mamu wao na sister yake riu nio marauga uguo riu nie ngihana atiriri kundu kuu taitoikaine ngirwa woyo uyu njoe kana kau gakwa kanene woyo uyu muthie inywe tutimui tuyuyu kaka gakwa kanini ngirwa uthio tutigire uyu niwe wa guku inywe mumagare muthie tutimui uguo niguo nderirwo muthenya barigisi andu tuturanetie nao o makinyonagia twi hamwe ithe kumbe tutiko hamwe to hau ni ugukiona ugakiona ai akakumbe anga ni ta hagituire nondu niguo nie ri ndaika ya guthie ri mwanake ni agiukire na baba wagikorwo nake ni agiuka no nie trust nie ne ndagithire uria nie ndagikaraga mwanake akinyuma thutha erwa nyumagarie ni baba ngigithie rectify ati kaundu karia ndathiete kumuthitanga haria borithi we ndacokire na mucii we anyumire thutha akinjira tuthie tumatige imani gutie kundu turathie nawe tuthie nawe ku akinjira ni maundu maya mao nie ndikwenda we ni tuthie niguo nie ngithie shughuli ciakwa nie no utukore eguka haya kimwira atiriri riu we urenda atia ndutue itua rimwe ni ucio kana ni nie tondu niona gwa tha icio na ndikiri gwaku uria wikuo kuu gwaku ni ucio na ni ta we riu mutumia waku riu kitiraca nie icio ni ng'ano ciao na nie ndiramwenda na nie kuu ni gwaku kimwira nie maundu macio nginyanagia na hau nie ndikumenda nona ndionire sorry na ndionire ndatwaririria undu ucio na nie ngikimatigania biuga ni sawa no ndire sawa no ni ndagithomirio kaundu to riria oririe atiriri ni baba uyu no augire akiuga nini orio uyu nake uyu ni uyu no korwo ndamwendaga ithe ndangiau konde ndaga ithe ndangiaugire hau athie na kana ki ithe ndangiaturikanire no horo ucio to niwe mwene horo ndari undu acokire ona ndari undu aririe ndeto icio ciakinyire hau nie kanyumba gaka ri ndagithamira ri tiho riu nie ndiragika na ciana ciakwa ngagithie kuhaca uguo ni gutinia meloni kumiururia uguo trust ngakiona kindu tungikiria nyumba tigukiriha mai ni mo maya ni kugura yani riu no akiona riu kwambia maisha utaramenyerete maisha makwa gukorwo ndi wikana ni broti ti mahuthu
especially utari wira to kawira gaka ni kanini tondu angikorwo no ko gekundihira wira ni haritu nyumba to ni turaria ukaga cia gucokia wira ugakorwo no ngithaka no murarire na Landlord ni aguikaraga kinjira riu thiko itigithire muno no we utandihite nyumba guku na guku ni ukariha nyumba ugaikarira ni ngakimwira acanjeterera akinjira no guo no kai wegeria ni ndanganga no guo no ndikire ndakireka turarire njethaga guo but at trust ndirakora we ni ndirathiethiete thi pio ndirathie to ndiroka thire hoererekereire uguo hoererekeire uguo na meloni ni patapotea ni ukugurite ona ukugurite cira 10 ugakora wendi 6 icio ingi ni wate iyo ni hathara na nduri kindu wa recover toko gwite uguo ndambia kuruga gacuru ndakaruga thiku cigana ona gas iria ndirarifirite thira curu kuruga naki ndire kindu riu ni ndatigwo uguo ndire stoko nyumba ni weno ndimukiri uthiko Landlord no biarajetia na ndire hakuhe ndimurie ndiraga riu ndorete kwaga riu gia kuria riu no nyumba ngukuonera riu ndugete njethe mbeca ugakiumiriria uroguo ngakiuga gwakia twaria ni sawa kurakinya handu rukana gakwa nako karakirwara karwara muthenya uria ndauga atiriri ni Sunday ni ndahaso ngaingirie no emweri ni ngagira riu meloni no kono ta mugwanja uguo njuke njike atia nyendie riu ni gucugurikira mwana mbeca ciambia guthii uguo haya kugura dawa na ki riu wakora atiri kiria ndatigio na gitingi kindwara thoko ni kuria twaria Landlord ndambia kumuhe po finally agakienga mata akinjira riu ciha mbeca cia nyumba kamura nie ndire ni ugwetera ki njethe ni imagine ndirakinyire handu ndiramwira ngakune Friday itakaga Friday toy ngamurutira ko na ndire kimwe uguo hindi yo urakira urona ni gwakia ukamba ukona ni gwakia ndire wira kuria ni bahati ni tuonekana twage no gukigikinya no gwakora makiria kamucere uguo mwagikoma no sawa riu gwa thaa ici ni ndire wira to ni ndikire muri stoko yothe gathira iyo ni nyumba nayo ni njetereire twarora January mwana ni arenda gucoka cukuru uniform ni weyo ni ndaruku ni afatara uniform iki ni ndirenda maisha ti mahuthu na buroti oko ni nginya mai ni kugura koguo muturire ugakorwo ni undituheire itariki kana ki na ciana nacio no ciana kana gakwa karanjirire atiriri mamu tire thiguku etigwa andu maguragirwo nguo cia Christmas wathie ri ni ndiria karanyonire ndathera ngiuka wathie ri ondehere ki mubuto wa thiguku urakana ndirakera no sawa no urarigwo atiriri riu ndwarigwo riu ni nguo kana ni kuria na nduri mbeca no ndwenda ku disappoint ki mwana ucio riu gwa thaa ici njikarite uguo na gitumi kia njuke guku ri nie ni ndirambire ndirakinya handu riu ndireyuria atiriri ikai guthiaga atia riu ni ndutie naku ndire wira riu thaa icio ino ni nyumba bati ni gukorwo ndihite na riu kuhana uguo kuhana na January na katharika but ndire kimwe uguo kiraguthana muhuko niguo ndirakirire hau uguo ndirauga riu ngwambia naku reke riu njethe uria ingiuka guku njambe njarie mbere nene iturure rugano ru rwakwa to macio ni maundu makoretwo makihatiria ti mahuthu muno ona wona ndiyumiririe nie mbona ni ngiraga uguo ni ngarira ngeyuria ikai ngoretwo ngiriha thire wao miaka iria ndinayo iyo yothe kuma iria ndaumia cukuru nie ndire handu ndake ingiuga gukena kari ki gituma ngere mathina maya mothe na gucemania na andu matari na tha nawe na gukirirwo na njira utaramenya ingi ni cia muthemba uriku riu ngamba ngenda kwenda kwiyaria na ni ndaigua at least ni nda relax na hakiri ni ndaigua ndahuthahuthirwo undu ucio ungi no nyende aria maranjindorera andu a wendi mwega
ndungihota kunyitirira hote gucokia kawira kau gakwa hote kugura meloni ta icio to nie hakio ninde ona thengia gukorwo stock ere kwegithiaga uguo ti ate ni guthukuma ukahuthira ene hauri no maundu kuingiha gwikire orona riu no nyende gucokia kawira kau hote guthie na mbere na muturire no nyende kuriha riu ko ni nyumba teo na gubanga ni undu wa cukuru ina niguo muturire ukihuthire to ciana ici ni nirorete iguru riu no na tia huthuru macio ni mo maundu maria mandindikite nginya ingigakinyagia guka haha riu athuri ya communication ni athirire gutire mundu roraga mwana oko ni uria wa mbere ri ucio wa mbere nie magerire kuniricha out but nie ngikati fio mutingiage organize hihi uria guthomithia mwana kiri endaga custody ya mwana o ikare nake nie mana Simon ndingihota kumunengera mwana nie ndingihota na gugo niguo turanirwo nake ndangihota kumuteithia we nake ni ndekwenda ni aregire no na ndikiwe kana ona ni atuire wira kana ndatuire uria nie ndo nire athiete ri tondu tari ucio korwe wira ri no muthitange tondu angikorwo we wira na mwana ni arathinika no muthitange athomithie mwana na take responsibility we na mwana arakiheo custody ya mwana niki na we ndu ni endaga na ni no andingikihota no urumirire hau mundu ri no ukwira ndirakwira menya uria okorwe wira ri na ithe kwanza ndoga ni mwalimu yes ucio ri menya uria uguthie kurumirira as long as onakorwo no uguteithika ri menya uria ukurumirira tondu mwana ni ithiti wake amenya uria arithomithagia mwana nawe ukimenye uria kire uri provideagira mwana nona ende ndageretie gukinyukia makinya macio Simon ndauma kuo uguo no riu ugakora atiriri aretwo na daroka riu gwikinya handu nie ngirwo njige wakiri cia mbeca icio riu uhoro ucio wakinyira riu nona riu nyingiri ni onoko ndire sure ni Simon ndirona taturaga wira aca tiga kwa ciumu tondu ringi no wasiumu no korwo ringi you doing the wrong thing na igua ngirangwo ni andu ndironire ng'ania kweli aturaga wira gicwiriri gicatie ahana mundu athukire mutwe anga hana na ni thiko cia wira no na aronirwo ringi kwao na he kuria abati ni gukorwo wira riu ndaigua ngono ko nditwiragia muno ngaigua na andu tiere atatu ngaigua mundu ucio ni ta gutathire wega no uyu ungiri nie dio niki kimunyitaga to mundu ni anjethaga rimwe tugatwarana wega nyingi aga switch off na maundu mangi utaraerewa riu ri go advice ri ikatiriri nona handu hau maundu maria wanjira wagereire ku itiwe wa kuhuraga winjaga akenda gukuraga no wende gucoka handu ta hau riu ona riu no ukorwo uriona gathina tondu kwira atiriri mundu acokagia kara haria rumiirwo na ni ndirakwira ati mu separate nake but mundu ni atekaga break onawe ukamboke yaka ugecokaniriria tondu wake hikite wi munini kindu ari na miaka 18 at least ukamba kumachua you see na ni makorwo mundu ucio na bata nawe ri ni agirirwo kurumirira mitaratara iri ikite atia no ni uringi kwa advice just take a break fast wabe take a break ihinda riganona at least uhote kwirugamia uhote kuiga kawira gaku ati nginya mundu ucio agoka kuri we ri aroka na mitaratara iri yagirire na ni uramenya ati ri ngicoka kwa mundu uyu ri ndarathi kunitakira advantage ati tondu ndire kindu ati tondu ora provide you see tondu iyo ni kuri arume makoma hana uguo na sister ati angiona mwiritu kana mutumia ndari kindu ri riu ni ukumutikira advantage tondu uramenya hathire handu agigathe no ke urorereirie we no kwanyu mutire mwana ungi tena ke kama my brother lakini ni karia kanini ukau na kono kuihaso riu we nawe ri umenye riu we niwe mwiritu ria mukuru kwanyu nawe no na ungithie riu kwi mundu rume tocio ri mamu wanyu wa muigaha you see now it is high time wabe umenye nawe uri kwamba gucokaniria na okorwo ni ukuheana ramba ciaku ha mundu uri ungihota gu support na njira yothe kunyitirira ciana kana gukunyitirira na kawira ri kana undu ungi kana wira ungi kiruta ri wabe wiruga wabe wiruga mitiguo
heana namba yaku ya thimu haha na maritwa maku mundu kwenda go support mundu kwenda guteithiria na njira yothe no aguteithiririe na njira yothe. Namba yakwa ni 0741 300 893. Chokera ringi 0741 300 893. maritwa yetu kwa Maritwa ni Margaret Wanjiru. Margaret Wanjiru. Atoka 07 41 300 893. Ni sawa mundu uri kuona namba ya Margaret Wanjiru na igue hihi no hote kumsupport na njira imwe kana iri ingi, iyo niyo namba yake. Ngai amurathime na mwike wega nitumwendete. Asante. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini ĩrĩa main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara ĩyo ya kuingira ni ya rami, uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru. Wi Karuguru ungioria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake. Broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti, na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno. Ni handu haikaraga itonga, ni handu haikaraga atongoria, ni handu haikaraga maceleb, ni handu hega muno ungigura na wake muciĩ waku. Na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake, tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kia iguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50. Uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest, ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku. Ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini. Eroreri akwa kana arata akwa, undu ungi mwega muno wigie cia ici igiri ndina cio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha uguo ci haha barabara-ini. Kundu guku maundu maria meku ni maingi muno. Guku kwina mathukuru, ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo, ni ndona ingi itagwo Royal Brain. Uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no urenda gwaka muciĩ wa guikara, mathukuru me haha hakuhi. Mafengi maihuire guku, ngiuka ni ndona fengi ta KCB, Equity Bank, ni ndona Cooperative, ni ndona mafengi maingi muno. Okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi. Ni ndona KFC, ni ndona chicken ini cirio guku, wenda kunywa kahua at cafe, ungibatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas, Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri. Yani ungienda handu hega ha guikara, handu classic ti hangi ni haha riu. Undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 33 3313 0724 3313 nigetha twaranirie nawe. Ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot, no ungikihurira hihi no tumenye uria tungiaria. Broti ici ciina ready title deed, uguo wagura ni ready transfer. Wenda kwambiriria mwako waku wambiririe hau. Mwikaribu sana, hura namba ya thimu 0724 33 3313. Karibuni sana.